Tafarera tiegi ni Kenyo na Kenyo na kiumia giki hugurete mucii munene wa Nairobi kuria njukite gwethana na muthuri wa miaka 62 uria wethaga Kenyo gake kwitukira wendia wa mindira. Nie ndereba wa tafarera no njitagwo Wanjiru Meta wa Al Hakim. Farafaraini ya mfangano mucii munene wa Nairobi niho turacemania na John Makera ari mihango-ini ya gubanga mindira iria atanyite kwendia no ngirorera haraihu waya gwiciria ni metha eigirirwo mindira ici indi ni katoni ihumbitwo na gitambaya. John Makera agitwira ati we huthiraga katoni kuonania uraithi gukua riria arathama kuma handu hana nginya haria hangi o agietha haria hahana tariho hena hitukiria ingi. John Makera ni wa ukuru wa miaka 62 aratwira ati ona gutwika andu mamwiraga aikare mucii kuona ni kangite tumiaka we arokaga kiroko gia tene niguo kwiyethera kanyamu agita gake. Karibu customer. Ikihanda thinashara cia rucini John Makera akoragwo akinyite thoko-ini ya Kamukunji niguo gucagura mindira iria acokaga kwendia. We akiuga ati wira uyu ni ukoretwo ukimuteithiriria hari kuhingia mabataro make ma kimbeca ona gutwika riera ria kiwonjoria ni rithukite na njira nene akiringithania na riria ambiriirie wira uyu. Ni ngeretie mawira maingi no media ni uyu ndimiendete makiria. Ko niguo ngirehagara ndirori naguo ri ona kuri iguru kigia na mathina uguo ri niguo githomithitie twana twakwa ri riu ndingiuga ati nimo tigane riu ta miaka iri mithiru biacara cokete thi muno ri wari mwira muthaka muno. John Makera aratuhingurira ngoro agatwira ati he mahinda atonaga aguri akaga kwendia ona ki na akaga nginya tigiti wa gucoka gwake mucii mwena wa Githurai 45. Ri mathina maingi ni ukaga nginya ukahoya fare kanju no nginya ukanyitwo ugakwirwo wira ugacoka ugacokerio na gucokerio no nginya urute kirio kuruta tondu nginengirwo bure ako ni mbura ni yurire ndi ndagwa kwenderia atiaga uguo maundu ta macio ko no nginya tungana mathina mithemba yothe riua mbura ciothe tungana cio na no nginya nawe ungiakwĩyumĩrĩria ri ndũngĩtobora mũtũrĩre. No ona kuri uguo John Makera aratwira ati we ndanginyarara wira uyu nona agaguri arokaga muthenya uyu ungi ari na mwihoko ati maundu ni makwagirira. Mwira gutire mbeca nini kaugiga ciringi imwe 10 thimu-ini ri uyu muthongo ya kibao ri muthongo uiga igana ri ithe tiakinya ngiri igua Kenyo na Kenyo cianagira nda to nginya ati ni ciringi 5 kibao igana 50 ciothe ciatukanĩrĩrio na cigoka ngiri ĩno. Tafarera ya kiumia giki ya Kenyo na Kenyo tugakũngũĩra John Makera ni ũndũ wa kwaga guoya wa gwĩtũma na kugeria ona ena miaka mĩingĩ noho gwĩtĩkanĩria na ithuĩ ati Kenyo na Kenyo cianagira nda. Wanjiru Meta wa Al Hakim, Inooro TV.